in a very big way, it really espouses our highest aspirations. Katibeo, in fact, is a plan, is really the long-term Kenyan plan. Na ogitukura all these pillars ikora wire katiba in ka nigithomo, ka quality of life, ke issue the how. Kile twagiriru no gutwina implementation plans yaku, how do we get there? So long-term plans are important. No muhaka tukorago to make sure that we have shorter term cycles kia kurora performance hito. Tari ugirora hari udora gross rohoro 2030. It was not independent. It was not independent evaluation. Ni evaluation yale hiro kero atega to score at 66 yagaki, but ugiria do are not involved. Twagire ukoro uhoro hito igire metha ine turore implement. Ugu niguo countries like Rwanda ability yao ya ku execute projects ikoragwo ire iguru muno. Na Ethiopia hiro na. So I wanted to make that clear. Na China, to your point, China main vision, vision. So China has an over-Russian plan at 2063 on African area. It's our vision 2063. But on a Faraja, they want startup. They have. No, 50. Yeah, exactly. Everybody has these things. But what has happened, within that framework, you then make sure you're doing 10 years shorter plans, kind of 15 years. To do 2060, only to strategic plans, 20 strategic plan ya miaka igana. Because Taruno ukora ugate mukari maboga wuku. Who tells you to take boga mass? People are going to the moon. Maybe to karuta boga kore mass. And right now, do go queue at the so what I'm saying is long-term plan is important, and when you be the scripture, ya kuga haba kukuna newo queue to adike plan. Na ona gaitu wake na plan ito kiambiriria. So plan ikora wukuo. No to take the plan kwaga ko implement maudu twagire ko implement yomuthi na joke gwete yodugi. Yes, dikara Kenya no ni dutitaira muno Kenya for the most years. I mean, I'm coming back to Kenya no miaka mingi githu wakulima daily na jokuri andu marathikiriria. I helped set that up, ya muhika ari muthuri wetagwo muhika mutahi wari na athuri metagwo Gerard metagwo Royal Dailies. Kenya twagirwo ko tugithondeka value chains akoni agriculture tondu ria mavuri mathia na is transforming from low value agriculture ya icembe na low productivity tukuru akone agricultural yields ni nene na andu ni marahota guthukuma mbeca tondu price ya indo cia migunda itinenehaga muno compared to cost ya gucie produce. Uguo gikodra increase yields na productivity dukoragwo arimi mathia na mbere na guthina. Mavuri ma transition kuma smallholder agriculture makabiriria ku get into more commercial agriculture, logistics, maudu mahana food processing. Tari ugirwa dairy ndrona nigurakirwo na I've also been involved in dairy togudauga. Tari dairy Kenya kinyete 5 billion liters. Na ndreiwe kigano muno wetwikitira. But you know what? The processing amount is only 20%. Ubwo ko twenda gutwara iria Nigeria kundu dutitaira na importaga iria France. Powder milk. Kenya ditwara iria ko. We have to expand that. Now what I'm trying to say is no muhaka tukuru private sector wakulima ingi githunguria ingi Meru Central ingi no riuri turiona no niturake gweta namba yo ni njega no we are not able to generate new jobs tondu tutira process uno muhaka mukono mura process cotton industry Kenya to produce 15,000 bales. Uganda and Tanzania ni wafeedaga EPZ hiko guko. Mahiri maira molete na then you get the neighbors who are doing that. Why can't we do cotton? No tutie tugithondeka. Dituthodeke plan ni gwejugire. No tutige kwi gukoro tutiraruta iro atwagire kuruta umuthi. Tondu why do we not have 40,000 metric tons of cotton, 50,000? Kawa in Uganda. Giruta thiro wa fishi giteithia President Museveni's office. Kahotire kuma from 1.8 million bags in 2013-2012 umuthi marakuria kahua maruta 8.5 million bags, more than 3 times. Kenya ri kahua gaitwa tura 40-50,000 no ari horo wa Muranga which used to do that. No, Kenya yo theri wana to Muranga
to produce our 40,000. Twakendirie migunda. Twendie migunda ri. Rekendikia. Ndenda guikiria. Ndenda guikiria. Ndenda riri. Kuga atiriri. Tutigakiria wrong illusion. Ndigagutinie. Ya kuga atiriri. Ndenda niguo mururi ucio ri. None goda kurikia point yakwa. Jikirie tu hanini. So that diga kuime nafasi ya ukoro ugikate ni tabarira ya Kĩmũrĩ 22488 niyo namba itu ya SMS tutumire SMS ya kutwire message maku ni mariko 20 vision 2030 we wita mwiroreri ni urona tatukinya neirie maundu maria twiranite ni tugeka by vision 2030 tukikaigira vision 2060 he handu mu Kenya uri onge wothe ekota go plugin inywe mureka atia ruraya handu haguka kwa ndagikemwe deda kejikirie no I was just throwing a question tuikerie soke kaida atari kunene I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Pragia. Anupama, niki? Nyuma ofisini ya Fahari Homes. Na ni hindi ndarikia kurihira broti iria ndirakwiraga ya Joska Guruni. Kuria mena broti njeru na already ni ciambitie kugurwo. Na no ndagika nini kuma Ramine. Ino taito ina ritwa riakwa. Wow, Anupama, ate wauga niku? Joska Guruni, Kagundo Road. Marendie 300 ma 30 cash kana 300 ma 90 bei ya installments. Hari urariha 70 deposit. Icio ingĩ ukariha na mieri 6. Site visit ni o muthenya na ungienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamakis 3rd floor room T7 kana hure thimu namba 0704 000 111. I decided to be keen on matters pertaining to family. Yeah, that's why you see I'm very serious when I'm raising kids which are not mine. Yeah, because it's a lesson learned that watoto kuwalea kwa njia mzuri, they'll never disappoint you. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Utire mundu urari na nganja cigie mwana uyu wakwa no riu goko Savi. Savi ni kiekite. No riu ni ndiretikania na Savi. Savi ule wekite. Undu ucio niguo wagiriire. Pa maito ni waigua. Ni weigwira. Muiretu we wendete muno Vedika. Ni anuma mbere ya andu othe. Ni riu agakorwo akinjatha. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow.
nginya super highway Mheshimiwa ndarauga riri economic growth ya Kenya when you say they no implementation mwasoka have to be balanced as an mwasoka economy mukaigua haria turi ni tusoka mwasoka mukaigua yenda mo ringi tukamuhetu ka privilege koreko kuhana toikeria atiriri tutanachoka kuri Veronica ri he kaudoro kamwe base joy adu eri ndamenyire Jenga nukurikana daktari wa homa gakuru na professor Michael Chege na ndamuonire hau ndamuonire thigira irege hau akiruta wira na treasury secondary ni UNDP teke tucokeoro hanini na thuthai tukura andu marauga atiriri kifu this was a government Ruto vision tatucokia hanini hari Kĩbakĩ kĩambĩrĩria Vision 2030 yoneka atari na itondu riri njega na twari nawe na tukiurania atiriri haria mundu tuona muthuri wetagwo Mburu tuona president tutinona opposition tutinona other actors tatwira atiriri niguo hituhote ku base kiuria giki vision icio ciothe watara thĩinĩ wa Africa ri ikoragwo iri kiama kiria kiratha nai ikoragwo iri stakeholders itekaga ihinda rihana atia na muno ri ino ire Vision 2030 yo twari nayo ekire ogwo Vision 2030 yambiririe Kĩbakĩ yambiririe committee secretariat ya headed on Professor Nyong'o I think that kwari June 20 kana either October 2006 na wira wake wari gucokaniriria stakeholders a political Kĩbakĩ ni kuronchia no akimiriris take back seat tondu vision ni thiaga multi decade ni kuethia thirikari nyingi tweria ikuo uko ni long term vision tondu we are talking about long term vision uwe mutongoria kahinda ka muri atongoria kahinda ka ni mwagire kumenya vision ni ino yagire kuma outlive riria gathie ona mumo wa vision yagirire andu ara magathie na mbere na muone they were part of it mameon yona so mugathe Kĩbakĩ ni atiekire makiambiririe kandeta ari na nyamu getagwo National Economic and Social Council nirarikana Joey and others Nico Joey and so on na arikia ku form committee yo ri niguo riria kwagire na machugwa na marigo nirarikana 20 I think that was 2025 riria kwagire na polarization ni 2005 damitwarire na mbere tondu after that the political environment dearly conducive ya weka long term plan ugu Kĩbakĩ kirie kireri etereire thutha wa githurano kiarika 2008 ri niguo yarike kuma acio ri kindu February kwa na kiria na the Great Coalition niguo yarikirio they accelerated the delivery of that plan kuma hindi yo niguo yacokire kulonjo na hindi yo thirikari yothe everybody was behind it opposition thirikari everybody so one of the best practices here guthondeka long term plan did go yandikwo in a polarized environment and I'm saying that as an expert tondu wa meko ugu adu ari angi matikame yukia makaugedo tiao area that group and so you want to remove it from the political pressures dirida kugedo nikirano I leave gutiga muthikiriria kwiuria kana eno rathondekwo thiini wa environment yoteti kana irathondekwo thiini wa environment ya kundu andu maraigua aiko muthigiria kwona tindu irathondekwo ni partisan ni manifesto kana ni genuine challenge ni atiriria mwathie kume implement andu ni kare guthutha-ini iyo ni that's one thing that is na nikimo vuita macio mwajibu wa kugwetete Singapore na maria mangi they are one na China these are dictatorships na ucio niguo nduri ungigira kugwetera andu a Kenya is a liberal democracy na Kenya andu ni valuate personal freedoms ugithiurure Singapore democracy gona kiamba gitagwo People's Something Party gitura getha kuma 1957 ugithi kuga ni hindi ria yari akanu ya kiama kimwe nona ugu makona development plan ya nita trade off makoma kiuga in economics ari kindu tuta trade off kuga ugu eremera andu ati ako ni muri atumwakire bara na okire ndugoka gutwira undu nona ako ni muri atumuthondekere macukuru tutira kuigua views yanyu tondu the government knows best thirikari ni tayo gai ya mabururi macio so dictatorship so the dictatorship we hana ugu Singapore
China na Thailand macio they are monarchies. According part of the debate so Kenya ni guturenda ka tuwe na gucokia alia na riri Veronica muri nywere twitaga andu atatu twitaga andu tumwitire andu eri na by the way na tutigwiti tatiri iri political competition when we will no ni wega gucokia ni getha riri uria ugari tukame balance tondu ithu ni ithu turi na implementation ona ati thina nawe witikire atiriri na ithu tugakuria kuringana na turakimanene handu maruga atiriri Veronica muimana Ivasha muoka twamwona KICC andu aria mari mwena opposition yona marauga nginya na manyumba ni makaeheria nginya sha mareheria ukimirora ri wiriganiirie ni supportaga thirikari ri if there is a change of government ni uracia na magathia na mbere na vision 2060 take juge atiriri vision 2060 ira proposal tondu twerekeire 2030 na twerekeire 2030 tutigetie next year tugakora tutigetie miaka igana itatu nigetha Kenya ndigakorwo titerari no tongoria wa kuona haria kabere mundu mugi aikagia ritho na kabere mutongoria mugi aikagia ritho na kabere vision 2060 munene ara proposire arameneana etwike dialogue a Kenya moke nigetha vision 2060 mekire hakiri ciao kuri vision 2060 ma contribute nigetha blueprint iyo yothe irike koguo niho ingenda guthereria mutaaramu uyu wa economy murata witu haha ati conversation ni ongoing na Kenya ndiracenjia reke ngwire nderitu uria tuhana right now gisiasa kuga ati no tweterere muthenya Kenya igakira ihane ta bururi angori kunigetha riu kwambiririe kubangwo maundu Kenya tiyo turi thaici tondu Kenya no ina Gen Z ina Gen Alpha na ciana ciaku ni gukura irakura citwike 18 years ona cio ciambirie kuheana opinion ya uria cirenda bururi urano koguo ri thaici ri ni ndu tuku discuss tondu tutire kindu tutikuhinga Kenya kana tuhinge public service kana tuge ati public service rikaruta wira mwaka wa 2028 kana 2031 public service no iketererwo ihingure thibitari ihingure thukuru ikorwo na security koguo Kenya ndirarugama na nikio gwitagwo perpetual succession ni kuga atiriri thirikari iria irari kuo ira wira uria irarutaga iria guka kuo rucio no nginya ihakikishe wira ucio ni wathie na mbere kuringana na mubango uria maheanite kuhitukira manifesto koguo reke thathaure maundu meri kuringana na katiba ni tuli electoral cycle ya miaka igana miaka 5 presidential candidate yokaga akera a Kenya miaka 5 nguruta wira uriku President Ruto okire akiuga ena pira cigana derito ni uciwe akiheana pira ciake cia wira akiuga horo wa ngirigasha ni anyihitie fertilizer ni anyihirio riu ni iranyihirio iratwika 2,000 kuma 2,500 na mbegu cia bebe cia kuhanda ni iranyihirio kuma bagiti ire raumaga 300 riu ni 150 akiheana uhoro wa health sector akirehe SHA na tukirehe mawatho 4 Act of Parliament go support infrastructure ya SHA na nituronire ni kuraheanirwo kinya emergency ya ambulance emergency center ya ambulance cirarorwo out citeithagiririe county ciothe akorwo we kundu ukora kurakwo thoko we mu Kenya ni uramenya the truth kana kwanyu ni kurakwo thoko gwitu Murang'a ni kurakwo thoko Gakira ni kurakwo thoko Kiriaini ni kurakwo thoko Murang'a town ni kurakwo thoko Sabasaba ni kurakwo thoko Muthithi ni kurakwo thoko Kangari ndirauga example ya Murang'a kwina thoko 25 cia kiriu iria irakwo nigetha tutige gutura atumia maraga miaro haria makaiga thoko itara improve koguo tukiuga uhoro wa ku improve tuhane ta China ri na nyambe njuge undu umwe twagirire kumenya nigetha tutikana uge maundu matari accurate mitambo-ini tutikana rore China ati tugeciragia twauga ati ni dictatorship ni tweteithia
China uria meigite ki economy na ki uchumi expert real uri ungienda gutwira horo wa China no atwire the truth ati China ni wera heana indo ciothe kuria ruraya rwa US kinya mwaigwa Donald Trump yakiaria horo wa China awaragia na mithia ya ciara China ni wera rani manufacture indo nyingi muno cirendio supermarket ciothe dunia yothe koguo na tukigeria kumenereria ati gutiri kindu tungithoma kuma gwi China ri hindi mwaka wa 2010 ma celebrate the centenary goal ya kuruta andu aothe kuma kuri extreme poverty yani kuma kuri guthina kunene makimatwara level ya tu magakinya mauge ni twa achieve goal ino iyo ni China ria turero ni dictatorship iyo rero ya China ri ni political parties no matire mahota kuhota kiama kiu gikoragwo gikirani ki thirikari etuge matondu ni thiete na tukonio political parties no tuge citire na hinya no mari na system yao imateithitie atiriri maroraga maundu ma development muno kuri maundu ma siasa iyo ni formula yao na ni module yao ithui Kenya twi formula itu twachuzire kuroraga maundu ma siasa ki maingi na democracy no rore kinya bururi wa US yo nyene ikoragwo kinya na mathire gutiri bururi utari na mathire na ndirauga ati uguo ni gusupport horo wa thiri ndirauga ati riri reality ya maisha uria mariri na reality ya economy uria iriri wathie UK ugukora mena issue ciao cia economy prime minister designaga throughout etiguo tondu siasa ni imahingicire story no ya democracy na development ciatukanio ni raia cikarehe varagano no na tondu siasa yao mari uria mamibangaga ri muteti wona ahurwo muno UK nikiekaga oyaga karatathi na karamu ageka atia akarizaini akauma Kenya niguo mekaga Kenya tiguo mekaga tuli unique situation ya Kenya no ndirauga atiriri tariu my fellow interviewee akiuga ati darona implementation iri igiuria atiriri agiuria counties 35 Kenya thaici maheto kahua muno ni KPCU na Ministry ya Agriculture no akorirwo nduri Kenya wone mbica iria tuonaga kahua kauga kaheanitwo kinya kundu gutara kuragio kahua thaici ni gutwaritwo kahua ndirona kahua kega muno mbere ndiroi Nandi County niri kahua kaumite Nandi County gagicindana na kahua ga Kirinyaga na gugakorwo kinya kahua gaitu ni grade njega muno andu ni mahetwo kahua ithu tukamahe ithu enyewe na tukaneo kahua kau na gututwarira raia me avocado indo icio ciothe ni wonaga thoko icio ni cionaga sha ni wonaga ati right now twina andu 31 million me andikithitie sha no tegwire ndirakwira riri ndirauga nigetha riri implementation riri tiga ku challenge openly tugereka tu alekie please ndirauga atiriri implementation ni irekwo thirikari ina kinya horo wa fiber optic gutwara computers kuria gicagi na make sure kwina internet maundu macio ni marekika na mawira maria marahota kuoneka ri anake ni maraheo na affordable housing ni ahurirwo muno no riu thaici ndirakwira ndirito ono ngienda nyumba Nairobi ya affordable housing ukubatara gutinda warite raini nigetha unengerwo nyumba iyo tondu ni nini kuri ni ndieri riho ya affordable housing ndirauga uguo ni undu wa riri no nginya twitikire bururi no nginya twitikire atiriri uria ni ndokirire Kanyenya-ini buroti ngikora nduka ciakitwo uria ciakitwo 1960 muthenya umwe no nginya njitikire atiriri nigetha to develop no nginya twitikire face yo no nginya cenjie one day or the other no nginya gacenjia tarora gikomba right now gikomba ri no gugukenie ungirora thoko wera ko gikomba ni njega kana ni njuru twauga ni njega ri twitikire atiriri kuri hihi ona andu marambite kuigua uru ati ni mamba kweherio ibanda iria marari no nigetha tupivue thoko citu cihane cia kuria Spain kana Brazil no nginya andu metikire reke twakirwo thoko theratherue riu tucoke turuire riri mukunengera thoko iyo tondu nigetha akoni ndari gikomba mutikudunya mutikudunya space yakwa munjikire tondu ni nyimura improveaga twitikire gwika atiriri democracy igatuteithia ku access kindu to the next level tariu democracy tuteithia kinya atumia aria mahinyiririkiire muno
nie ingiuga na ingimahuranira maheo percentage ya nyumba cia affordable housing ita ni tugeta aria mari very vulnerable families tukaugaga 10% ri ni tuoya special groups to make sure nyumba icio itinathie na andu matararora kinya andu aria anini wa mbere twina njengari niturakaraga ni gutini mbeca cia affordable housing mutienda nitwebangite ni wititie mwe na asha guteithie gwika application ndukana tigiro meriteno twina njenga tutingicuhio kuraihu mutota kugwa kai kuria wikaraga utahaicaga kiria utakoragwo apartment ini na ndikwenda gukuria no tondu wegweta niwe werehe conversation hiyo ndugatiriri no ndugatiriri kurengwo hari andu aria mandikitwo wira na ni wega urie Nijue kuri makomplainaga muno for real no riri nida kwiratiriri kugia benefit ri kegwire hau no nginya nguteithia itanathie kwa ma studio no ndirenda kugia benefit no nginya wende it's a democracy tondu riri kuria marathira yangi hakiri mareka atiriri we ni urihire affordable housing na ni uraigua uru ni kuriha riu ukamenereria ukariganirwa atiriri reke thie boma yangu apply heo handu handihage rent ri kanyumba karia ndirarihire ri ni ndiguthia hatha iyo ni kamwe ni turigwita there are so many issues there are so many issues Jerry to ni murata wakwa ni ndiramwe decisions cia ownership na housing levy nirenda kundeithia no ndirenda tondu de issues nyingi muno njuragia horo cio hakwa fati no tukuragia tiriri Veronica na ndu karakare twakuria kiuria tugatiriri muima Naivasha mundu turona haria ne uburu mena munene tutinona other stakeholders ta opposition ugithikiria mwena wa mung'ethaniro maroiga atiriri makamba kuharia nyamu ici ciothe makiuga na Kenya no gwikike maundu mothe tugakuria kiuria atiriri we president mu na we no dure mundu ukenda gutembesa ciaku already cikitio handu ciage terera ujirire duke respect na ndikukite and respect terera na by the way umuthuri wanda supportaga in actor I'm not a politician. by the way da support in actor politician na no gari reverend ko nyu mutukitora rangi atiriri akwari amena message kama kwa my opposition to Kĩoneki tukuragia atiriri Kĩoneki giki ri president onake nioka ogeni HIF tijega areheca mwiki uigane yake nyumba icio ragana marero nio mararehe cuma kandu iguite ndeto icio githomo twina mwana twina ciana twina okay ona nyumba ikero nginya ona itire na title there are so many things andu makauga atiriri hari ithu twina ciana by the way twina tumundo tunene ugakora riu ri twambiriirio ni kurikana ngikwira turaihurithio nginya ka twina ng'ombe funding model riu nike macenjirie oro iki githomo keuria tirire Veronica as a parent no iriganirie thirikari kugigeta change of government do you think all president atharia maundu ma mothe ma NHIF atharia horo wingi nyumba maundu mara mangi thirikari ngiuka no embrace Kĩoneki kiu nikio kiuma kiuria gitu ndauga atirire kenjokie nani yes thirikari iria irenda kuoya andu aria marenda kuoya thirikari ateti aria marenda kuoya thirikari mokaga na manifesto makera a Kenya ithu tuokari tugekona manifesto yo ri ukerwa ya kiama giki akenya magathima mathima kiruri makauga Derito waihura auga o Saturday turithiaga National Park Kenya othe kana Saturday ni ithu turi hataga Nairobi kwanza magiririo no rio guka twiragio Saturday tuhatage Nairobi at least once a week matwire turikagona for instance ndiraheana kwa gerekano makwenderia Kĩoneki kiuri we mu Kenya to ni hetwo kura yaku ya miaka 5 kunengera mundu rutha rwa gwika gwa rakwirire ri waigua gwa rakwirire ni wega ri niwe wa muhe rutha rwa gwikate
waguka gwika uria araugire wamuhe rutha koguo reke njuge atiriri mukenya angithikiriria muteti okite kuri we ta presidential candidate amwire goka fute shayothe fute manyumba jakure mukenya ni atumire kiongo giake na guthima gwake na ugi wake athime atiriri akoro mundu ni akafuta ri kwi hathara ngagia ta mukenya kwi mbeca ciakwa ikora kwi project yakwa igathima hitia atara ona no etikire mundu ucio afute wira ucio wothe ni right yake yes or no kumwira ata kumuhe rutha koguo ndirauga atiriri mukenya niwe okoragwo naro gisiasa na gisheria na gikatiba akoragwo na rutha koguo we ta muikia wa kura reke gwiri akorwo ndui hinya uri ukoragwo naguo ukoragwo na hinya muingi muno wakuga ni ndrenda ndiritu na ndikwenda muteti uri ungi ndirauga uguo ni undu waki tondu mukenya niwe wina anja ya kiuria kiu ti Veronica wina anja ya kiuria kiu no tungireherwo muteti atwire ni twatiga ku license Inoro ni twatiga ku license ki ni twatiga ki ni mukenya amenyo mbere haria hena ogwati na ni ndikunengere mundu ucio ki ndikune mundu ucio kura ngune mundu ucio kura uria urarora healthcare nira ikara wega housing nirarorwo ni tura resolve issues iria tukoretwo twina thina nacio uhoro wa title tari concern njega muno irarizo ya affordable housing ni irio na ingenda ku entertain muno ta wakiriri haria hothe mundu arona ndaraneo title properly ya nyumba iyo ri iyo kinya waziri wa migunda ni etikirite gukorwa akirisolve story ya title ya nyumba icio nigetha we wona wagura ndiritu ukandikirwo title yaku nigetha no unengere mwana waku title iyo to nyumba iyo ni kugura uragura wona wa apply waneo ri ni kugura uragura no uramigura tariri tenant purchase arrangement ukari hata mbeca iria ungirarihire rent kuria wikaraga akao ni 10,15 no ukaheo miaka ta 10 kana miaka 15 kurikia kumiriha aterere na koguo ni choice ya mukenya guthura muteti tono wale heka undu kau Veronica njoye wakirire njenga wire Regina Veronica twaririe kaundu kau areheka ownership iyo niguo riri andu aitu manyite ni atia kurerwo toro digitia therere no tondu na muno twitio na CS wa migunda nigetha akorwo agicokia riri specific question akorwo kuri nyumba irako majengo agacokia akorwo kuri nyumba cirakwo Mombasa agacokia specific question tondu migunda eri kundu ngurani na titling yayo no ikorwo iri tauta icio imwe raraizirwo haha ira tondu ndurari kuira ri kwatwikire affordable housing ire irakwo Morore urari mugunda wa Makiro University it was raised ndu mama no gukora title yo ni converted so nugo ndugatene minister ni afatie riri ona njira ciake ona una no marihe ona kimenyithia njenga advertisers etuna hinde akamo advertisers nugo ni makoro ona ma PS muthuriti hinga niguo mugi atiriri o niguo mukenye erwa atiriri nigwenda kana ndikwenda kana this is the expectation etudo mwe tuko tugicokereria tugiria na mbere na ningi njenga kwina kindu kiretwo startup nation ya faraja makiririo guoi makiuga acha ni tugucora bururi uringi what is it that he kutukiuga atiriri turagire na kiu no nginya Veronica uri cokia niki tutari turona mweke wa all the political actors tumone mari hamwe kuri ukate hihi nili tuli kinya tuge Kĩoneki gike njenga riuri ni kia embrace woni andu othe niguo mundu o uri ungiuka either ka president ka ni mwana wa mugithaniro ri nitukamuria accountability atiriri ta bururi ungigoka haha ni mundu gathi asante na ndira agree nawe twagiriire tuiguanire uhoro wa vision iyo na mundu wothe ni agiriire aheane input nigetha tukorwo it's a Kenyan vision asante sana ni tabarira ya Kĩmũrĩ ni ceceni ya Inoro TV ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no itagwo Kĩmũrĩ University anho tukuheaga uhoro uria wagiriire ndagaitũikirie na ndona Julia gitikira ndirenda
Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia State House na matendo. Parliament and Senate debating the issues that shape our future. What's the point of order? The biggest moments all streaming live on Viusasa. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. And that is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Kemenyithia ni ondoa uria maundu maritohete ni turakureheire buroti cia raithi iria turakwenderia 380 wareha cash na 400 mathate wareha na installment goko ni Joska Cover Hill. Buroti ici twatũrĩte 50 by 100 nuthu ĩka na ĩka ĩmwe na ciothe nĩ tũrahe andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Mũgũnda ũyũ wĩna thitima, maĩ na kuma Kagundo Road nĩ ndagĩka 10. Ũrehwo site visit nĩ o mũthenya na nĩ free. Na mũgũnda ũyũ wothe wĩna title. O buroti na title. O buroti na title. Waruta mbeca icio nuthu nĩ tũragwĩtĩkĩria gwaka. Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Wacha nikure gĩtwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona shafashi cia mũtu wa Kavagara ci mũrioma. Akinjeri wewe Itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune. Ukujirete uri utumite mahua maya no nginya we ni anjiriragiria na njira ya thiri kana hihi akorwo imwendo wa tene mathabu-ini macio makwa urokira ha. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaingĩra harĩa hetagwo aha gũtiriha rũcinĩ rũrũ maũndũ marĩa tũgĩkoretwo tũgĩthiĩ na mbere namo o tũkĩarangagĩrĩria Jabaira nĩ gũtiriha tũratiriha twathi gũtiriha na wagĩthio nĩ Professor Dr. Reverend Fauro Keficho anyotokete na tũgũgwĩta mũtete rĩu rĩ o tũgĩthiaga rĩ wambe tutinarĩkania tũgũcoka tũgwĩte nĩ ũndũ wa siasa rĩu tuombejana weri urenda gĩtĩ wa mbere rĩ nĩ twagũtũma wa mbere twagũtũma kĩama kĩa rĩrĩ kĩa harĩ mocarĩ na tondũ nĩngũmĩtĩka right away nĩguo ũrie mũthuri ũcio atĩrĩrĩ tiga tu gwĩkĩrwo rĩ maũndũ mangĩ tondũ no hihi mekĩrĩte na njĩra ya wega mekĩrĩte na wega nĩ rĩrĩ nĩ traffic nene my thinking tondũ ona ndikĩarĩtie nao no handũ ta hau rĩngĩ hekĩragwo gũ slow down traffic nĩ ũndũ wa rĩrĩ kaingĩ nĩ wonaga andũ mena mathiko magĩthiĩ kũgĩra mwĩrĩ mwena ũrĩa traffic nĩ nene mũno
na andu ni aingi muno koguo hagikirwo slow down ri no ko hagite accidents na ni hagite accidents sometimes koguo mendaga bump hindi ciothe ciukaga kunyihia speed ya ngari nigetha safety ya aria mari hau yambe ona ti bump reke nguruke hau ni kamera ya kurihia andu ikiritwo hau na ikiritwo miena eri o speed camera riu ri kira kiratuma andu moke 50 kilometers per hour ri ni matikanyitwo niki ni kamera gucha no wanyita riu no ndo gatiriri riu 50 kilometers super highway ri itondo yo is a super highway ri riu gukage na muhatekano kwage na muhatekano ri anake magoka kuyando riu thina ni riri niguo ndirauga atiriri hagikirwo kindu gya gu slow down speed whether bumps whether matangi maria manene mekiragwo sometimes magekirwo maga slow down traffic makoragwo ringi mararora kinya safety kinya kamera werekirwo nigetha ikugirie we guthie na speed ya igana handu hari na andu magana meri mwena uyu magana matatu mwena uyu na ni every hour kinya thata ithano uguo thainya thaithano koguo ni kumina hari na andu no hatiagire gukorwo hari andu angi ma take advantage na ma succeed kwanza gu stop mundu onomwe na mamuforce arute kindu kana ora hindweki nugutuko tuketiri hari hindweki ngudau kwa koguo ni go pick up umepick na tumenya tiriri kacikiritwo super highway aguthie theka kana cikiritwo aguthie na Ikuru kana Mombasa kana kuria kungi kana agikumara heri we no na politicize no I'm not politicizing I was a victim I was there oh sorry dirari ugu na naweka super highway shigiri tokoro itire na umash no koro ni riri kana Montezuma no wega ngwire riria andu mekwaria area conversations ni perception andu ni mari uri atiriri kairage kirwo gikuyuini ni perception nugeka atia no turi andu wega ni wamenya uria maritwira atiriri tworio ugu atikana ikiritwo mwena witu makoria ithu twina super highway nigetha twikirirwo kamera conversation goes to matha tukuria murangari tugetiria hari ndandu bake na buru bauga atiriri tutiroi Veronica ta urenda gitikiri kutugethie gutiria twatiria riu no anjuria kiuria kiega tondu kuria Murang'a ni design uraikara uguo na ni ndikarete uguo niki kuria andu maranjira wethi woe Senate tondu ku ni kuori na ni urugama akuta mundu mwega muno we speaker kuria Senate no andu aria ingi maranjira metikaniritie ati ni njagire kuoya women rep wa Murang'a county na ni uraiguire kinya hindi ria ndirakiugire ni ndiraiguire ndaririo uru mareragwo matikae guthura ta women rep magikiaga niki ni ro ndimerire makiriko niki we Derito Walker speed ugo kweni ndi wa UDA denominated by UDA ule waje yesure cia kondega guko studio atenjeka tondu ariri gwa kahinda karia tukoretwo kaimurona UDA tataiganite kuruga muno tukoretwo tukiona ri aria mararuga kuma aria mararuga kuma UDA ni oingi gukira aria maratigwo nikyo igwo twakuria tiriri nikyo mboria na nikyo ndamacoke ndogo kugo no theria tiriri ukarugama na UDA di UDA na garugama na UDA riu cira wagithire na negiti kia Mama County Mama County right now actually ni joete Paul na Paul yo ndirarora gatondu ni wamenya I'm capable of working in the Senate or National Assembly na ni ndutite wira mwega muno Senate na kinya National Assembly no bunge no andu aria ingi maranjira turungiririe hare haki thank you Mama County tugithigutiri hare Veronica ni mekwenda guteithio muno na thank you ndo fataraga na tutireka public service ndio twari horo wigie Vision 2030 Vision 2060 yao twina cia kwa Africa itiganite nuri kwina startup nation ya France ya Faraja iria ndironire jenga ona mabũrũri maingĩ nio maramukira
to gugire horo technology maundu mathi na mbere thiini wa thi tau mbeca ni iracenjia jenga turathie nyamu no yetagwo stablecoin riu tukiuga ate mwena ndera riu mucokie guku ana kitau matiratumira tatu tuoro hanini gwa ndoito mathererwa atiriri kuguo thi irathie nako na ona twina Kĩoneki na twarikanira na Veronica ati all stakeholders makuru makiamukira Kĩoneki ni undu wa guthie na mbere tereke tuthie faraja faraja gwicirio horo ucio wa startup nation warehirwo ni Macron riria okire augire France no muhake korwo understand ati niguo bururi hota guthi na mbere no muhaka mukorwo ni mura produce carbon njeru with new technologies and particularly we no jithi and I'm very passionate andu aya nini tondu andu aya nini ni raithi muno kuriganira thirikari kana ateti marigana you can see them as a nuisance ni raithi kuoneka tandu maratuthumbura no ni future ya mabũrũri ma maito ma Africa tondu ngĩririkana Africa 75% of the population mostly they are under 35 years under 35 these are young populations no young population rikire mari umenya andu mathomete na AI ona andu amwe na guku thimu yake athiaga ikarite hane na thukuma mbeca ungiuria group itu ithuĩ tuthiaga wabici uikara thi kwambĩrĩria kuruta wĩra nĩguo tuthukume but these guys you see here ni aukwena thimu nene ereka maundu uguo startup nation ni idea ya ku make sure bururi ni ura invest thina wa innovation research and development tariu no wuri France mekire maka make sure hari kambuni ra ubutho you start 1,000 startups you seed them hari kindu twita raise finance ni riza besita pre-seed ni ukaseed ukahea do besha $10,000 whatever 20,000 makabiriria mari andu ngiri imwe hari andu acio ngiri imwe ri hari andu acio ngiri imwe hari andu tukuiguanira ukio seed count ya Murang'a tuike sample pilot ndo wega utobe kuredi na evaluate ID how ni tukumo evaluate ona ni idea zijegega direct to ni wasi company hiyo ri mena innovations mena AI they might have agri-tech fintech edutech any number climate tech which is very big innovations here climate change na ke mwasi ndi mwachoka mukarwa ni iriku ira mwasi digiri mweri most of them collapse don't go anywhere no mudu ni akiran kaudo maybe 100 become something kana 50 even 50 is big enough no they are my Facebook tiate Facebook mabiri mari ando ige no Facebook ni among the few that came up no gido age na Facebook really nene so you don't need so many fatani uko wina andu marabata riu maga seed round ni kwambiriria no niguo kuona system no mwaka university citu na TVET ituike centers of research and innovation ne opportunity muheshimiwa to feel it let me not use the word fail that we should do more about should improve not improve like radical change meshiria maito university iona ama professor makona uge muingi muno no matutihota kuhaneza ugu ucio na aruto amathia ma university A+ what they're smart people na ni mako mena time agihota guthi ku innovate maundu macio na masolve real life problems biotech pharmaceuticals tari tugura da ona beje hiro na itugithumbo ici turario horo acio ndirona muthenya ungi mundu wa thirikari akiuga wishire ni governor akiuga tiriu Kenya ina 15 billion import cover. You see, that's old economics. Na nijue there is a place ya maguta na ki indo ici tuthia tukagura ikombe ici China uguo import cover mwe turaigira ni akugura ikombe iriku irio kuga maturehagira indo turaguthondeka indo ici niki na university is a hub ya ku innovate maundu macio clearly ekoro mukuru-ini mari munyu mwega muno hano mukuru munyu ucio magithi mekio riri turaiga expo import cover yake na mbeca icio ikoro ire hard earned money ni ari mira matindana na uko makiurirwo kanyenya-ini na kure gwituragati Meru kure guothe Kirisho ari mira marauro ni mbura makirima na maraheo bia nini tuiga mbeca ciao kando igathi gatwara China twatwara China no menya ni economy reo tuko tugiaka import ni reo mai mara manyuago factory ne mai ma China muhere uria uko logistics ni ciako inyuti kindu mutigaona so France to respond to that ne innovations ihana uguo magacoka makame base of course na manufacturing ecosystem no mwako kuona carbon hiyo ya bile kuhana uguo gateithia through innovative finance mechanisms
niguo tukambuni tu tukambiria kuneneha tukandika andu you build a whole economy. Now that is one of my challenge ya Mheshimiwa Vision 2060. Kiria ndirona andu aria marami frame with the old mind, with the mindset. Old mindset. Na riu na mathio na public conversations ri. And that's part of it. That's part of the reason kwa kurehe andu othe on board. It's one of the challenges. Hari ideas utageigua tondu andu aya ni meritwo ria magwiciria you know. No really so drama judge uheane ideas kedi mwire na ndauga in good faith on diaspora gakoro guku I will be here okay ni mushi nigetha mu Kenya wothe ndakanaugia atiriri ni ndiagire na chance ya ku input into the 2060 ideas icio ri cirehe into the 2060. Thank you. Na arafu ndungi ndenda wa uhoro waguo na nikio turabatara ni ngwiciria Kenya ni rabatara guthoma gwi China ndirari China ndarora uria mareka kinya in their kindergarten ECD be kanyamu gaka karutirwo China nona gaka tuonirio ria marathondeka ku ma ECD na atumia aria maroka guteithiriria ciana makiuma hau ri mena display maredia uroga gaka oguo nona gaka ciana thari aca gaka ri riu ni matuonirie guthondeka magitwira atiriri ukuhuthira less than 1 minute guthondeka kariko ugoko kendia $10 or $7 education reform wanyita yes $10 or $7 ukiuma hau ni wathoma kaundu nikio ndirauga atiriri turafatara tutikone ati to dismiss China ati ni dictatorship tugathoma kurio ni kuga ndirauga tugathoma kurio nigetha innovation icio rari horo wacio na research ri tukona merutire ati akuma kuri guthina muno magitwara to the next level na ndirahupo na andu amuranga ituguthondeka centers cia guteithia kinya atumia tutige thinking iyo ya tene urari horo wayo tuingire thinking ire ina mafururi nigetha mundu a engage na project iretwo thirikari kanira support nigetha andu magie skill ikauma ina enterprise irate na tukoragwo kanuga itu tukiaria ringi ri twarage private sector muno tugia ku economy zikura ni undu private sector ni irakura. When the private sector dirakura tondu ni mazo it's been crowded out utiri maira monekaga so that's one thing and then the itima no mwaga twicirie horo wa thitima we need to improve electric power ya Kenya ri ni 3 megawatts Tanzania ona ni ratutukire muthenya ungi Uganda ni tukage na manufacturing ri twina thitima nini why can't we build this thing capacity? Let's do it just do it tugeka economy muthenya ucio niki makambuni mamwe neo ni ra expand kinya thitima capacity nigetha kinya tukorwo na innovations cia hubs tungihota ku host some of the newest technologies kinya cia no tikero ni 26 next year kama chochote no ira implement Veronica ketugutumere ukiama oguo muretete kigomano gia kuria KIC Vision 2060 one of the proposals cia Kofi Annan ndirere jenga ni committee ya kurugama ithurano korwo hauke IEBC political parties cia na civil societies na stakeholders turania atiriri ni manotorwe ni mabũrũri werekeire naku ni maundu mariku macio marathie na mbere njega mangituima thayo thina wa bũrũri witu wake atugika githurano no ndero ni atwikire university ya twikire ni ndona Kĩmũrĩ ni atwikire university kari kyo tangitaga yani ndina degree igire na diploma taithana ukajitaga university no gokata wano mugagithomithia kana gathomithia kanini kana gathomithania kanini akathoma no njira wa mabati ati anyotokete na njira ndere muno keji gutocokea ngatho muno makiria na mukeje taringi na keji ni ukumuria oke Murang'a county arehe finance hiyo seed capital hiyo seeding okay seeding kuria ndwali reke twarie at national level tucoke tuone how Murang'a fits let's see how kama ina nikiuma na muthenya wa umuthi na jenga ikakimurikire one Regina ici gikire ithagumia rito aroma 12 aroma 12 ikaraga imukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiriria hindi ya mathina na muikaraga mukihoyaga hindi ciothe na uthimo 26 17 ikauga mwihitukiri witonyaga inegene-ini ritamukanie nota mundu ukunyita ngui matu muthenya wa rucio tugakona CSICT muthuriti Kabogo no tugakona twinake mbeu njithe no egajeka kuma invite niki maundu marathie na mbere thirari nako na jego ndu umwe tugakorwo ni atiriri Facebook ni thite
mabũrũri maingĩ mũno the Meta company na tondu wa maundu maingĩ maria marekeka ni undu wa ciana gugekika kiundu no horo ĩngĩ ndeta na maundu matiganĩte rugi controls kwa tukani cira munene muno Njenga uria ni agatwira kana ona Kenya ri iri thini wa cira ucio Asante sana. Thank you very much. Gatho nyingi muno na all the best kuria Murang'a. Thank you. Na mukihoyagire. Kuria ri. Na mungikaigwa mundu akiuga ndikana thurwo. Mukandeithia kumwira atire gitumi. Acio rio baragite. Ithu tumoke bore. Mukeugaga ucio no nginya tuthure. Utugeithanirie muno na ndu engiri. Na thengio ni gutwita. Ugaitulehera nduma. Nduma. Niko kana nduma na kwi makorofia. Ni ithwe leading makorofia. Leading iria ta kuria Kangari makorofia maito ni mega muno na tuli in that agriculture actually na ni toba produce kinya avocado na ni tumwete asante tuikiria hau ngatho nyingi muno ni twenda gukorwo twina irera taici niguo ona inywe mucii mugatigwo na inywe muki mwina imuri cianyu mukiurania bururi uthiete ko bururi ohana atia na kaingi mutikarorage maundu maya mukauga ni macio me Nairobi maundu maya ni maitu ithuothe handu hothe Kenya no yaruma hau ugo plugin atia ukuingira atia riria uraigua twari hatongoria taya ni atia ungihota kuingira na wingire thiini wa mubango na mutaratara ucio riria tuguka muthenya wa rucio twina muthuriti William Kabogo maundu megi ICT ukota kuingira ha wimbe unjithi na maundu maria mangi nikio turehaga ageni aria tukurehagira thiini wa tabarira ya Kĩmũrĩ mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathi amina thank you very much Lipia KPLC na Maji direct on the KCB app or dial *522#. Time to pay my girlfriends. KCB Bank, for people, for better. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls, I hope mko ready. Mimi ready kabisa but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic, nitawapi kwa doorstep. Wow, umefika raka. Say cheers. Dere, thank you so much. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo Ride app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. Muragakirwo daragaketwo dotiga guthiururuka ugetha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 200 ma 49 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge ne goko ginya thamaki ne mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Otomaga moto akanyara
rũrenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811 *496# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara kuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ retwo spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩ nakĩo ũkoria kwa mũhiano sakwĩgwo rĩ na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũfile divorce. Ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sako yo nĩ renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi njamba ya watho na kĩhoto. Kegufurithia kaũndũ kamwe gũkũmakio mũthĩ. Kũnogora mwĩrĩ ũguo nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa matũmaga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ũkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ ũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tugakuonia to tũkĩte gym nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Kathakame kau wona gakĩrutwo kanini gakorwo gakuĩte information nyingĩ mũno ya mũndũ. Magego mainainaga mũno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia mĩĩrĩ nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ? Kĩrĩa ũrarĩa iria. Na macio mothe tũkũrehagĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ oro haha ũguo thĩinĩ wa session ya Inooro TV. Hambĩrĩirie na family imwe kwĩna mũthuri mwega mũno mũnyitĩrĩre no thutha wa gĩkeno o gĩothe goodbye mathengi hakoragwo na thirihithanie ihinda rĩa kwĩhithanĩrĩthiu. Ndenda ũnjire kana wĩ thĩinĩ wa relationship ĩno wece nĩ ndĩ ciothe wendo. We were made for each other. wĩna ngoma ũrata ũgĩthimwo no akũregia wĩra nĩ ndũtindaga ũkomete ekuhaki niĩ ndiũĩ kũrĩa rĩ. family kĩgayũkanio nĩ ũrahũrire ndati ndona ĩna black eye. Nĩkĩĩ gĩtũmaga wĩingĩrie thĩinĩ hingo ciothe we? Anko naguo ũma ũkĩrega kũhithĩka nĩ tũtũire ũmũhũraga we wĩikaraga haha ũgĩcia tũtiũĩ nĩkĩ wĩkaga mũgũnda-inĩ ũcio waku gũthiĩ ũgathika andũ warĩkia kũmoraga. mũthako no hĩndĩ wa njia gũtirĩ mũndũ ũingĩraga raini yakwa agasurvive. kanya gatune butithie wĩra na nĩguo mũndũ nĩ agwĩte nawe. ndĩrarĩ hakuhĩ kũragwo nĩ ũndũ wa kambuni ĩno rĩu ndiramaka. thabarĩ no ĩrathiĩ na mbere. Nĩmbĩ cia ũteti igĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu ho mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inooro thaa ithatũ nyitanagĩra na Martin Mũnene ũthiki ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. iroto nene Oyo rĩu nĩwe mũtumia wa Vil na mũirĩtu mwerũ wa gũkũ Rani. mahinda maritũ Wende kwambĩrĩria gũkua mũirĩtu ũta mũtumia wake. Kĩhiko gitũ nawe gĩkoragwo kĩrĩ o rĩtwa mũthenya ũmwe nĩ gĩgoka kĩriganĩre. wĩtĩkio ũtangĩthingithĩka. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Mũthako no ũhotwo kũhũthĩra ũũgĩ no rĩu ti hinya. Ũgwĩka atĩa wathoma? rĩrĩa thĩ yauga aca mũndũ ũmwe kwĩyumĩria na kuga nĩ hatigĩtie. Okorwo mũtigũkorwo mũkĩehera mũgũnda-inĩ ũyũ wa baba inyuothe haha ndamũtinangia tũcunjĩ. Inooro TV mũciĩ wa thinema mwaki kũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Wĩharĩ
wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Tarĩki nĩ 25 mweri-inĩ wa kana tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uga waku. O muthenya wa kerĩ ririkana tukorwo tukĩarĩria ũhoro wĩgiĩ wonjoria, ũrĩa wonjoria ũikaire, kũrĩa kũhatĩrĩrĩkĩte, kũrĩa gũthiĩte na mbere na gũkorwo gũkĩgacĩra ona makĩria, na mũno makĩria tondũ nĩ tũingĩrĩte kambĩini-inĩ kana rĩera rĩa ũteti wa kambĩini nĩ wanjĩtie gwakĩrĩria rĩrĩ tũtigĩtie thĩ wa mwaka ũmwe gĩthurano kĩnene gĩkorwo gĩgĩtabanio. Ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũhutanĩtie atĩa na wonjoria ũrĩa ningĩ mwena ũngĩ ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩra bũrũri? Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenye gĩthurano gĩa tabanio kũngĩgĩa na ũgarũrũku wa ũtongoria kana ũtongoria o ũrĩa ũrĩ kuo ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ ituro-inĩ itiganĩte cia ũtongoria rĩ wonjoria ũkũhutia atĩ nĩ mawatho merũ kana makũrũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Macio na mangĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩra thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, no twĩrorere na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa YouTube tũrĩ kuo, na ningĩ nĩ tũgũtwara kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa andĩki aitũ a mohoro nao maranĩirie na anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa wonjoria matũtarĩrie ũrĩa ũteti ũhutĩtie biacara ciao. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ona ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ mwaro ndĩ wika, no kiumia twerekeire tũgũkorwo haha na Wambũi. Twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo, tũcoke twanjĩrĩrie mohoro maitũ.